Ikereka rĩa 19 rĩa mahoya ma bũrũri rĩũkĩte gatagatĩ-inĩ ka ũrugarĩ wa ũteti wa gĩthurano gĩa Ituĩka, na ateti makĩhanyũka kũmatha kura. Atongoria kanitha maroiga atĩ kũmwe kũratigwo kwahandwo mbegũ cia rũmena. In our country, the preparation for elections has sometimes looked like preparation for war. Atongoria a kanitha manyitĩrĩire atĩ ihinda nĩ ikinyu Akenya matige gũtũgĩria ciugo na ciĩko cia waganu makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ maretha atongoria a thutha wa mweri wa kanana. Kenya is still lost in the wilderness of selfish interests, of glorified evil, of people living in fear of doing good, of doing right, because it has become popular to do evil. What we lose when we compete normally is the opportunity to sit on the table and resolve our differences. Then we escalate a mere difference in opinion into a full-blown enmity that makes us never to sit again in the same vicinity. Atungatĩri aya manyitanĩire na atongoria matiganĩte a honge cia thirikari manyitĩrĩire atĩ no nginya ateti matige mũtugo wa kũhunjia thayũ na ũrũmwe na ciugo, ĩndĩ ciĩko ciao cirathĩrĩria Akenya barabara-inĩ ĩngĩ. We come here not to condemn our leaders, not to condemn our leaders. Like St. Paul, we come to nudge them to change, to destroy their altars of Areopagus, to change heart, to change style, a true transition, conversion. Surely Kenya deserves better. I pray for those who might be tempted to divide our nation for their selfish reasons. We join in one accord to pray against the spirit of fear of violence that is related to elections. Let no Kenyan be subjected to violence. Igũrũ rĩa ũguo, Akenya matarĩtwo nĩ atongoria a hekarũ iria mahũndũkagĩra rĩrĩa marenda ngoro ciao ciambarario atĩ to nginya mbĩtĩka cia ũteti cikoragwo cirĩ cia gũitithia andũ thakame kana gũcũngĩrĩria rũmena rwa ndũrĩrĩ, icigo kana mĩahũ ya ũteti. Let us turn to one another and laugh and care. That's the only thing that can prevent us from taking ourselves to the brink and collapse our nation just because of an election or differences of opinion of our 2 or 3 people that escalate to become a national enmity. It does not have to be that way. Elections in this country can become simple transition times when we move from one leadership into another, like happens in other nations. Like an engine that is smoking badly, Kenya needs an oil change, a change of heart. We need clean oil, we need an ointment. Mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene, atongoria aya manyitĩrĩire atĩ wa mũthingi nĩ gũtigĩrĩra atĩ Akenya mena wĩiguithanio na roho wa ũrekanĩri na ũmenyo wa atĩ ona thutha wa gĩthurano kĩnene no magabatara bũrũri wao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.